Oreri wa Kameme TV kwa nyugo ikairi atia nicireketie kwihanda thaa 3 cia utuku riu ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro tukumenyithia uria bururi wa tinda twamukire matemo ma maria tuli namo. Mamwe ma maria tuguthagathagire mutamburuko-ini wa mohoro. Akaide mwira horai ni ndigatarira Mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani wa Icung'wa na mubunge mutumia wa Nyandarua Faith Gitau kugiririo mwena wa Olkalao hindi ya icera ria president riria araingirire thiku ya gatatu. Kaunti 31 gwatini wa kunyihirio mbeca iria ciamukagira kuma kuri thirikari nene kumana na mutaratara mweru wa ugai wa kigina uria wendekithitio ni CRA. Aikari itura ria huho-ini wa dini ya Gathanju Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua guikara na wagagu kumana na kwihirira gwa ciiko cia uici wa ng'ombe na mburi. Na kiama kia mawakiri LSK gukirira munene wa borithi Douglas Kanja thutha wake kwariria mucemanio wa muingi gikiuga ikinya riri ni mugaru na gatiba. Atakire undu tangaja maciono matemo riboti ici ni tugukunengereria na njira ithiranite utuku wa umuthi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo tuli na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ciiko mutamburuko wa mohoro riu wambiriria na tukwambiriria na ciigi uteti abunge Kimani wa Icung'wa wa Kikuyu Faith Gitau wa Nyandarua na Kwenya Thuku wa Kinangofu ni maugiriirio kana ni magire na ihinda iritu hindi ya icera ria mutongoria wa bururi William Ruto kaunti-ini ya Nyandarua thutha wao kugiririo ni muingi uria utekwendaga kwaririo ni atongoria aya hindi ya micemanio iria itabanirio tauni-ini ya Olkalao na Kinangofu. Mwena-ini wake President Ruto ethemanire na kuingirira undu uyu kaimana na handu-ini ha uguo eranira guthie na mbere na gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere kuri muingi wa bururi kuona niguo ugatua matua mao ma kana ni arutite wira kana ca. Thiko ya gatatu ya icera ria mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gĩtaro-inĩ gĩa gatagati wa bururi mwerekeirie kaunti cia Nyandarua na Murang'a kuria rugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere igũrũ rĩa kwambĩrĩria ingĩ njerũ iria itanyitwo gũtabanio kaunti-inĩ cia Nyandarua na Murang'a. No mugaru na thiko iria ingĩ kuria presidents na aruna ake makoretwo makiamũkĩrwo na njĩra nene na ya gĩkeno nĩ aikari a gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagati wa bururi. Ũmũthĩ amwe a ambunge arĩa mekumaumagarĩtie icera-inĩ rĩrĩ nĩ magĩire na ihinda iritũ thutha wa gũtũngio ũregani mũnene nĩ aikari a kaunti ya Nyandarua. Wa mbere arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bururi Kimani Icung'wa ũrĩa ũtongirie ũregani mũnene akĩgeria kwarĩria aikari a gũkũ na macũngĩrĩrio athing'ĩrĩrio kũrenga ndũmĩrĩri yake. Mũmbunge wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau, Kwenya Thuku wa Kinangofu na Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East onao nĩ matũngirie ũregani mũnene hĩndĩ ya icera rĩrĩ thutha wa mageria mao kwarĩria mũingĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio Olkalao na Kinangofu gũtũngio ũregani na kugĩrĩrio nĩ aikari arĩa megwĩkinyĩtie mĩcemanio ĩno. Thengia wao mĩcemanio ĩno nĩ thire na mbere na president eranĩra gwĩkĩrĩra kũrĩkĩrĩria wĩra wake wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Akiuga ihinda rĩrĩ ti rĩa kũhũra ũteti kuona mũingĩ nĩguo getuĩra matua ma kana nĩ arutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana aca mwaka-inĩ wa 2027. Kama wewe ni mbunge fanya yako, kama wewe ni governor fanya yako, mimi kama rais nitafanya yangu na hao wananchi wataamua baada ya miaka 5. Nego kana tiguo. Iko makosa hapo. Si nyinyi ndio walimu wa kusahihisha? Si mtajua nani hajafanya kazi?
Si mtajua nani amefanya kazi? Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire ciringi mirioni 800 cia kũrĩkĩrĩria waki wa thibitarĩ wa JM Memorial thutha wa waki waguo gũkorwo rũgamĩte kumana na kaunti ya Nyandarua kwaga kĩgĩna gĩa kũrĩkĩrĩria waki wa thibitarĩ ũcio. Gũkũ mũtongoria wa bũrũri akĩranĩra gũcokereria waki ũcio kiumia gĩũkĩte. Mimi namwambia gavana huyu bwana badilisha. Sasa ile pesa ungetumia kwa hiyo hospitali. Sasa uende ufanye kazi ingine. Hiyo hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment, nipatie watu wa hapa Nyandarua waendelee na kazi yao. Igũrũ rĩa gwĩcera rĩrĩ rĩũkire na kĩhĩri gĩa ciĩranĩro cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ aikari a kaunti ici cia Nyandarua na Murang'a arĩ hamwe na mirioni 959 cia gwaka mabarabara ma kaunti ya Nyandarua, ciringi birioni 1.6 cia ũtambia wa thitima matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũndũ ũmwe na ciringi mirioni 20 cia waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Michuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Kazi ya naibu ya rais niyo nimesema ya kusaidia rais, sio kupigana na rais, sio kuhujumu serikali. Katiba haikubali wale wanataka kupigana na rais, wale wanataka kupigana na serikali waende upinzani, kwa sababu hiyo ni kazi ya upinzani, sio kazi ya serikali. Nataka kukushukuru kwa yale umetuletea siku ya leo. Umesema umetupatia university, na mimi ninajua hata kama tunaanzia pale Oljororo, wakati tutaanza mpango wa kujenga pale Captain, bado utatusaidia ili tuwe na university kamili. Nyandarua. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Mwaura, Wagunya. Mpya na ingine. Na tugitigana na icio no tukwamba guikara oro utetine. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga augite ati murugamo wa kirima ndugucenjia ona thengia wa gukorwo President William Ruto atafanetie icera riake. Kahiga akiuga ati Ruto ndegwateire uthamaki wa kirima. Akiaria na andiki ya mohoro, Mutahi ningi niateaneirie miario ya Ruto ya ati niarageria gukuria ateti a gitaro kia Mount Kenya. Kahiga akiuga ati miario yo yarongoreirie hari guthondeka meciria mati kuri na atongoria mararutithania wira na Ruto mehithite. Icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya ni riarahurite uteti wa mithemba itiganite kirima-ini, uteti uria riu uraguciriria woni ngurani. Ijumaa iliyopita omwe wa maundu maria riu mambiriirie guthondeka ndereti hiu kirima-ini ni kiuria gia kana President ni agucokereria uge wa kiuteti kirima-ini thutha wa icera riri, undu uria uronekana kwaga gwitikanirio naguo ni atongoria ngurani. Ruto ti kingpin wa Gikuyu na ndangituika ona ndaranidi gutuika kingpin ya Gikuyu, tondu nitakuga atiriri iyo ni nyumba itari na muthuri. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima una wenyewe ya gutigituika kingi na andu ake matize mwena umwe. Koguo ithuĩ tũgũtongorio nĩ ũmwe witũ ya na king witũ nĩ ũmwe witũ ya ni ũrĩa ingiuga hena andũ erĩ thĩinĩ wa Mount Kenya arĩa ithuĩ tũtĩĩte na arĩa mangĩtũtongoria. Hena Uhuru Muigai wa Kenyatta, hena Gachagua. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩyumĩrĩtie na ũrugarĩ mũingĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ yumanĩte na kĩũria kĩa ũrĩa President aronekana gũbacia ngwatanĩro yake na amwe a atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na kwa mũhiano mĩario ya President atĩ nĩ arageria gũkũria mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gũkorwo arĩ mũteti wĩna uge mũnene nĩ kĩrĩirwo nganja. Ndindi Nyoro ni kiongozi, ni kati ya hawa vijana ambao na walea. About mentoring young politicians, I haven't seen any syllabus. You fire Ndindi Nyoro, that's how you mentor him. You fire Joe Nyoto, that's how you mentor him. Actually, Dr. William Ruto ona ũngĩthikĩrĩria mĩario yake kuma tene, mũndũ ũrĩa ũkoragwo kĩhingo kĩnene mũno nĩ mũndũ wa Mount Kenya. Mĩario ya President nĩ oywo ũguo ĩrĩ mĩario, tucoke turore ciĩko.
Athomi a maundu ma kiũteti maronekana gwĩkĩrĩra nganja mĩario ya president kũringithania na ciĩko iria cingĩonania kũna atĩ Ruto nĩ arathimithĩra ngwatanĩro ĩno. Kwa mũhiano, kĩũria kĩa rĩrĩa Ndĩndĩ na president merĩgĩte kwaranĩria gĩkĩyumĩria haha, na rĩu gũkĩgĩa na meciria matĩ kwaya gũkorwo president arekereirie mĩario ĩyo nĩguo kũgeria kuonania ta mararutithania wĩra na Ndĩndĩ, na hihi kwenda kũhũra mũhũri mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wate Ndĩndĩ nĩ kũhũthĩka arahũthĩka kĩũteti kĩrĩma-inĩ. Rita rĩa mũico rĩrĩa twagĩire ũndũ o ũmwe ũrahũthĩkana na ũteti ĩnĩhwea nĩ gwĩciria either nĩ September ya last year kana August, na kũu thutha Ndĩndĩ Nyoro arauga merĩgĩte gũkaria nake mweri wa 10. Mentorship ĩyo ĩrĩha mũndũ ũramenta ũngĩ amonanaga thutha wa mwaka. Ũmũthĩ president nĩ acerire icigo-inĩ ngũrani cia ũmbunge cia kaunti ya Murang'a, ona gũtuĩka ndanacera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na ona mũmbunge wa gũkũ Ndĩndĩ ndauma mũthabara-inĩ wa president ũmũthĩ. Na kiumia gĩthiru Ndĩndĩ nĩ arugũririe tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere mwena ũcio, maya mothe magĩtiga kĩũria kĩa ũrĩa Ndĩndĩ ararutithania wĩra na president kĩũteti, no ũthii wa na mbere gũgakorwo gũtarĩ na ngwatanĩro. Kũringana na ũrĩa tũrarora na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo, bata ũrĩa mũnene mũno wa thirikari ti atĩ kana mũndũ nĩ araruta wĩra, kana nĩ ũkũruta wĩra, kana nĩ wĩrĩgĩrĩire, kana nĩ wĩranĩire kũruta wĩra. Aca, bata nĩ mũndũ ũrĩa ũraria ũrĩa president araria kana ũrĩa thirikari ĩraria. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ tũmenyerere ya Ndĩndĩ Nyoro, icio nĩcio ciana citũ cia rũciũ. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ gũkorwo Ndĩndĩ akĩonekana ta atarĩ na marakara ma gũikio nja nĩ president no gũtaũrwo na njĩra ngũrani ya kĩũteti, kũringithania na Justin Muturi kana Irũngũ Nyakera, erĩ arĩa monekanĩte kũng'ethera thirikari na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mambo ya chairman, vice chairman kule bunge haiamuliwi na rais, inaamuliwa na wabunge kwa kupiga kura. Matua maya magĩtuo niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũtongoria wa kĩama gitũ kana mũtongoria wa bunge kana mũtongoria wa thirikari wanahũrĩra thimũ. Harĩ na royalty no ndaroneka ta an injured lion. So nĩkĩo harariga atĩrĩrĩ, wĩna manyoro gĩtĩti gũtunywo ũratunyirwo no ũrakorwo wamba kũhithwo na hau wetereirio handũ hangĩ hega. Ũrĩa ndĩcoreire siasa nĩ atĩ ndigũcokeria mũndũ ũru na ũru, ona ndigũcokeria mũndũ wa kũnuma na kĩrumi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Rĩu twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathiĩ kũraihu mwĩroreri wa Kameme TV.